na muturie ndacoka tukiende maenge ithithe tiguo. Thank you muno. Thank you. Horera igero ya tuge rohero wega. Thank you. Leo ndĩrenda kũhingũra kĩwanja na mũini ũcio ũngĩ nĩgetha rĩu tũkĩhota gũkorwo na breakthrough kana tiguai. Waciarĩ itũ matakinyire ĩkai-inĩ agũtũ matũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mbere ningĩ twaiũtigue Ira na ora wale awa una ubage
kenete. Nani kana kudoki geithia ndo ana niguo mamisete kuigua kana. Ate? Namo mamisete. Ani ndakena muno kana kuno gukuona. Na leo inenyerete rwimbo rwa Maigui. Tutire twaruina ona ri njikarite thi. Riu mukiriega. Mwathani agocwo. Geithia mundu high five mwire nie ndi mukenu. Na nindakena ni kuona ni mukenete ni tondu wa njamba ya ruriri Moses Kuria. Wapi nduri ya Moses Kuria? Gaka niko gaitu githe tiguo. Ona ngihurwo na kuu acoka na mucii tukuga ino ni njamba itu ya Kiambu na ya bururi. Na munene tutingikurekia. No menya andu aya na guku ri hetu maundu marauga na twahunjirio kihunjio kia Esther. Riu we kurugama ithenya-ini ria Esther. Ndungirigwo ri ugwika na andu aya. Umacokerie mwihoko. Geithia mundu high five mwire ni tukuona mwihoko. Ungikorwo wi guku no nginya andu magie na mwihoko. Tuha mabataro. Waiguru. Kama uko smart. I know how to sing. Na iniothe ruretwo gucura na iguru atuona Moses Kuria barario iguru we ureyuria gikuyu-ini ingimucura ate acokethi wona ndama barara hingura ma branch ureyuria angigwatia wona maina wa utisia barara ukeyuria angigwatia geithia mundu high five mwire tutikwenda gucura na iguru tuko inarugamite uguo iniothe ukai haha Aini mutu yo kai todo muranyi nithi nyuothe amen okai twende DJ wewe yoro gwa le todo me madeko aga tia idano awi ko mina idano de go mutiko gende ye oge kare ana menya imutika ni nane ora de museta kaire ana gai kanina audo Okinya nereria de, okinekania yake.
kwera mundu ucuhura na iguru kuhaka na ndoro ora ya wega leo sio kile ukirenda tuikire pesa-ini bila tuikire te pesa-ini kidogo twakena nä inyia cio no korwo akire no ndĩrĩina kana tiguai wamba koguo muge Sabio arĩ o kuo hena atumia erĩ maranjĩta harĩa kando makanjĩra atĩrĩrĩ Sabio na nĩguo thire igũrũ rĩ ndũrenda magũtua ambassador nĩ mwetĩkania na ũhoro ũcio ndamarega kĩu nĩ kĩrumi wengio andũ mothe nĩ mega na tũrenda twete mũndũ ũrĩa ũgũtũkaribisha gĩikaro gĩkĩ twĩna mwarimũ witũ wa gũkũ Kagema oke atukaribisha gũkũ tuingĩre rĩu igongona-inĩ rasmi na Ngai nĩ agũtũrathima. Wapi makofi ya mwalimu wetu, wapi makofi mazuri ya mwalimu.